Ceceni ya Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Aruti a wĩra a KTDA arĩa mararutithanagia wĩra na bodi ya tene kũbutwo wĩra. Arigitani kũria thirikari ĩgacĩrithie ũthũrimi wa arĩa maraingĩra na kuma Uganda. Thukuru wa imwana wa Rari kũrehera kĩrĩma gĩkombe kĩa macindano ma nyĩmbo. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria oro harĩa ũngĩkorwo wĩroreire. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV ciarĩte wega thaa ĩmwe. Maya nĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ na nĩ mathaa ma gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Njĩtagwo Ken Wakra. Rũhonge rwa kũmenyerera wendia wa macani bũrũri-inĩ nĩruo rũĩkaine ta KTDA nĩ rũbutĩte wĩra maabitha anana a ngathĩ ya igũrũ makĩrĩkana nĩ maranyitanĩire na bodi ya tene gũbanga itharĩkĩra rĩa obici na ithei itiganĩte. Mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA nĩ erĩte arĩmi matigakorwo na wagagu wa gũtirũka na thutha nginyagia ũrũgamĩrĩri-inĩ wa tene wa macani. Njenga wa Wambui ena riboti ĩno. Thikũ 6 thutha wa mageria ma bodi ya tene ya rũhonge rwa kũramata wendia wa macani rwa KTDA gũcoka obici-inĩ kĩa hinya, nĩ kumbũkĩte atĩ atongoria acio mamũkĩririe ũteithio kuma kũrĩ aruti a wĩra rũhonge-inĩ rũrũ. Na mambĩrĩria headquarter marĩ na mũbango mabangĩte nginya ũrĩa mekuoya factory citũ na mathiĩ na mbere gũtuĩka nĩ maracirani. Arĩa matongoragia ũhoro ũcio nĩ former directors a KTDA boarding holding arĩa arĩo amwe ao mena criminal cases na angĩ mekĩtwo investigation mena maũndũ maingĩ ma gũkorwo makuĩte indo cia mũingĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya KTDA David Shoho augĩte arĩa othe mateithanĩrĩirie na amemba a bodi ya tene nĩ marĩkĩtie kũrũgamio wĩra. Koguo no tuge nĩ twahotire gũ take step, no andũ arĩa matongoretie ũhoro ũcio wa wĩra nĩ acio. The second nĩ aruti a wĩra arĩa tũbutĩte wĩra, nĩ aruti wĩra tũrutĩte wĩra, tũbutĩte wĩra ta company secretary arĩa marĩ acting MD na angĩ amwe nĩ aruti a wĩra. Investigation ĩreka at the headquarter office nĩ hotete gũ suspend andũ anana arĩa matuĩkĩte a gũteithĩrĩria arĩmi ũhoro-inĩ wa gũteithĩrĩria arĩa mendaga kũruta bodi ĩrĩa ĩkoretwo ĩyo. Ithuĩ tũrauga arĩmi nĩ marutire na nĩ maririe na thauti nene magĩka ithurano makiuga nĩ manogete nĩ ũrĩa cai ũramanĩnjagwo hau kabere kana ũrĩa ũraramatagwo kana ũrĩa industry yothe ya cai ĩraramatagwo na magĩkĩra directors erũ. Rĩu nĩ tũrakĩrigwo atĩrĩrĩ, andũ aya marokĩte rĩ nĩ mataiguire ũrĩa arĩmi maugire kana hihi nĩ kũigua maiguĩte magatua nĩ arĩmi maraira ĩ kana nĩ bodi ici maraira. Atongoria KTDA maugĩte nĩ marĩkĩtie kwambĩka ũthuthuria wa kwenjera nĩ kĩĩ kĩarehete atongoria acio wabici-inĩ nene cia rũhonge rũu mũciĩ mũnene wa Nairobi na iganda itiganĩte cia macani mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩa mũrĩmi kĩũrĩte na we are back in office na nĩ tũrathiĩ na mbere onokorwo matigĩrĩre matwĩrĩre matwĩtĩte hĩndĩ amwe atũ tũtarĩ thĩinĩ wa bũrũri tũkoretwo twĩ wĩra wa mũingĩ. Mongereire atĩ nĩ marĩkĩtie kwambĩka cira igoti-inĩ kumana na ciĩko icio na mena wĩtĩkio atĩ watuithanio kĩhoto nĩ gĩkuoneka na ngucanio cia ũtongoria iria ikoretwo rũhonge-inĩ rũrũ ikinye mũthia. Ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ arĩmi nĩ atĩ meterere matua marĩa megũtuo nĩ igoti na nĩ tondũ nĩo matũthurire magĩtũtwara obici mariganĩrwo nĩ acio a tene meterere ithuĩ tũmarutĩre wĩra na nĩ tondũ nĩo matũheire wĩra ũcio nĩ tũkũmarutĩra wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Marĩtie marĩ itũũra-inĩ rĩa Ruiru kaunti ya Kiambu mũcemanio-inĩ wa mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA na arũgamĩrĩri anene iganda 6 cia macani. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Marigitari gũkũ bũrũri-inĩ kũhetũkĩra ngwatanĩro yao nĩyo KMPDU nĩmeyumĩrĩtie gũkĩrĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa marauga nĩ kũmaĩrĩria harĩ kũgathĩka mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na marũrũ wa kana mũrimũ wa Ebola ũrĩa wonekete bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Uganda. Marauga handũ ha gweterera gũteng'era rĩrĩa mũrimũ ũyũ wakinya gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩgathĩka mĩtaratara mĩrũmu na njĩra ta kũharĩrĩria arigitani oro hamwe na mũingĩ nĩguo onao ũngĩũka tũhote gwĩtiria. Thikũ 10 kuma mũtuthũko wa mũrimũ wa Ebola wanĩrĩrwo bũrũri-inĩ tũrigainĩ wa Uganda, mandagĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩmeyumĩrĩtie gũtetia meharĩrĩria ma thirikari harĩ kũng'ethanĩra na ũgwati wa mũrimũ ũyũ. It is more important to create containment measures and to prevent occurrence of a disease in a country or to prepare for it as if it's going to happen and then it fails to come than eating the country when we are unprepared. Maugĩte thirikari nene na thirikari cia kaunti iria ihakanĩte na Uganda ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo itũmĩte timu cia mwanya iharĩrĩirio kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ ũngĩtuĩka nĩ woneka, no ti gũikara twetereire gũteng'era rĩrĩa kweha. Need to have a response team, surveillance and effective case management that if a case occurs in any of our borders, then there would be a scare to have many healthcare workers having been exposed. Mathiĩte na mbere kuga atĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩthomithĩtie arigitani o hamwe na mũingĩ igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ nĩguo na kũngĩtuĩka kũrĩ mũndũ warwara gũtikagĩe na hahũ. An action of simulation exercises that make every borders or every counties that border this region to have their workers and their population empowered. Nĩ manyũrũrĩtie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ĩheanĩte wa kuga atĩ nĩ kũgathĩkĩtwo mĩtaratara mĩrũmu mũhaka-inĩ nĩguo kũgitĩra mũrimũ ũyũ gũtonya gũkũ bũrũri-inĩ. Our borders are extremely porous and there is also no clear-cut systems that have been put in place to show that those who are coming in are actually getting tested, and there is a process that is taken to contain that. Mateta maya ma mandagĩtarĩ mokĩte rĩrĩ mũrimũ ũyũ wa Ebola ũthiĩte na mbere gũtamba bũrũri-inĩ wa Uganda gũkĩandĩkithio arwaru makinya o 50 na andũ angĩ 6 magakua wa ica ikuhĩ arĩ ndagĩtarĩ kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania ũrĩa ũrathiĩte kuongerera gĩthomo gĩake yunivasĩtĩ-inĩ ya Kampala. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Boniface Muthii Mutiso niwe abitha wa kerĩ harĩ arĩa 8 arĩa moragirwo itharĩkĩra-inĩ rĩa Turkana nĩ aici a mahiũ gũthikwo kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Hĩndĩ ya mathiko maya thirikari nĩ ĩthingatĩtwo ĩnine ũici wa mahiũ rũgongo rwa bũrũri ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ andũ aingĩ na ĩgatũngia aingĩ angĩ aingĩ nguraro ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Boni Wathuku aratarĩria. Itũũra-inĩ rĩa Kĩamanyeki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo bamĩrĩ arata na atongoria magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa mathiko ma Boniface Muthie Mutiso wa ũkũrũ wa mĩaka 26 ũmwe abitha jeshi arĩa maroragirwo nĩ aici a mahiũ mwena wa Turkana. Ndio serikali tuone wako na nguvu, ni mzuri sana wafanye kitu, hata kama Boni alikufa akifanya kazi ya kulinda nchi. So hatutaki tena kusikia the same thing happening the same way. Mutiso nĩ abitha wa kerĩ gũthikwo kaunti-inĩ ĩno thutha wa mũrunae Ben Brian Macharia gũthikwo mũthenya wa ira Kirinyaga ya gatagatĩ. Na nĩ wega andũ ta acio makarorwo na mbeca ciao ciĩkĩrwo cia gũkorwo nĩ maraigĩrwo insurance, maheo insurance ya mĩrimũ ona insurance ya mũthigari atĩ angĩkuĩra mbara-inĩ ũndũ ũcio no ũhote gũkorwo akĩrorwo. Aikari na atongoria a Kirinyaga marauga atĩ nĩ igũtha inene kũrĩ Kirinyaga ĩkĩũrwo nĩ andũ ethĩ moko-inĩ ma ekinaĩ arĩa makoretwo marĩ kĩronda kũrĩ bũrũri. Tũna ruo andũ ma Kirinyaga onakorwo nĩ njũĩ nĩ tũramanengera na mathiĩ magacabu bũrũri kũmatwaraga me moyo magacoka me ithandũkũ-inĩ, no twana tũtũ mwana tũtũ tũnini rĩ nĩ tũrekagĩrĩrio banini tũkamba kũmenyamenyera banini. Atongoria marenda thirikari gũtigĩrĩra mabataro ma abitha ũgitĩri nĩ mathingatwo makĩria kũmathaya wega rĩrĩa marathiĩ mbara-inĩ, makĩria rĩrĩa maragacĩrithia ũgitĩri kũrĩa kwĩna ũgwati nĩguo kũrigĩrĩria ikuũ ta ici gũkũ bũrũri-inĩ. Mahakikishe atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ aya marathiĩ in those war zones makorwo fully equipped, Okorwo nĩ air support, support ĩrĩa yothe thirikari ĩngĩmahe getha tũtigate kana tũtigakorwo gũtigwo nĩ anake aitũ at such a young age. Maabitha GSU arĩa mararutithanagia wĩra na mũthiĩ nĩ macakaĩte ikuũ cia aruna wanana arĩa maratharĩkĩirwo nĩ ekinaĩ acio na magĩtĩa mũruna wao na tharuti ya mũico ya kũmũrathũkĩria mĩcinga maita 21, manyitĩrĩire atĩ kwĩhotha kwao harĩ gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri gũtikwenyenyio nĩ tharĩkĩra ta ici. Hatuko hapa kwa sababu tumependa kuwa hapa. Hatuko hapa kwa sababu tulipanga tuwe hapa. Tuko hapa kwa sababu kuna mtoto wa mtu mahali ambaye roho ya mnyama imemwingia ndani, kwa sababu hataki kufanya kazi, akule kazi ya mikono yake, ameamua kuvunja sheria za Mungu na kusababisha yale ambayo tunaona siku ya leo ambapo Boniface ameweza kupumzika. Yote maana sisi kama GSU tunalia, familia wanalia, taifa nzima inalia. Kwa nini? Kwa sababu tunapofanya kazi ya Mungu ambaye ametupatia, kuna mtu ambaye anavunja sheria za Mungu na kusababisha uharibifu kwa ajili ya maisha ya mtu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩamanyeki Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Atumia a ndigwa arĩa mahikĩte rĩu no magĩe indo cia no magae indo cia athuri ao ona thengia wa kũhika rĩngĩ thutha wa igoti inene gũtua atĩ nĩ magaragĩrĩrwo nĩ ihoto na njĩra nene ya gũthutũkanio. Mũcirithania Edward Mũrĩithi wa igoti rĩa Meru athĩte mbunge ya bũrũri gũcenjia gĩcunjĩ kĩa 35 kana kĩeherio watho-inĩ tondũ nĩ kĩragararaga watho ũrĩa ugaga mũndũ ndabatiĩ gũthutũkanio. Gĩcunjĩ kĩu gĩkoretwo gĩkiuga mũtumia wa ndigwa ndangĩgaya indo cia mũthuri wake angĩkorwo arĩ na itanya kana akahika rĩngĩ. Ikundi cia gũtetera ihoto cia atumia na ciana nĩcio ihandĩte cira ũcio ta ũrĩa Wanjikũ wa Kĩmani aratarĩria. Tarĩki 29 mweri wa 9, igoti inene rĩa Meru nĩ rĩatuithanirie macira 7 marĩa mahandĩtwo nĩ ikundi 3 cia gũtetera ihoto cia atumia na ciana. Ikundi icio ciendaga icunjĩ imwe cia watho iria igiragia mũtumia wa ndigwa ndakagae indo cia mũthuri ũkuĩte wona atua itua rĩa kũhika rĩngĩ cieherio. Na mũcirithania Edward Mũrĩithi wa igoti inene rĩa Meru nĩetĩkĩranirie na mũcirĩrio wa ikundi ici. That section 35(1)(b of the Law of Succession Act is declared unconstitutional. Angĩratigirwo nĩ mũthuri wake ahike kana ahikĩre mũthuri ũngĩ, property ĩyo ĩrĩa atigĩirwo nĩ mũthuri wake ĩratuĩkaga ndangĩhota kũmũ-inherit, no ĩheanirwo okorwo ndarĩ na ciana ĩheanwo kwĩ aciari ma mũthuri wake. Ikundi ici ciarũgamirie ũira wacio na gĩcunjĩ kĩa 27 gĩa gatiba kĩrĩa kiugaga mũndũ ndabatiĩ gũthutũkanio nĩ ũndũ wa matua make, mũrũgamo wake, mũmbĩre wake, wĩtĩkio, maũthĩ gatagatĩ wa mangĩ. Ikundi icio ikoiga o gatiba ĩrĩa ĩgitagĩra mũndũ ndabatiĩ gũthutũkanio noyo ĩrathutũkania atumia a ndigwa. Ũguo ngwĩciria judgment ĩyo ya igoti ĩrarĩ timely nĩ ũndũ constitution itũ nĩ ĩratwĩra atĩ mũndũ o wothe ndagĩrĩirwo kũ-discriminate, na ti kĩhoto atĩ mũtumia nĩ ũndũ nĩ ahika atigwo nĩ mũthuri wake atĩ akaremwo ku-enjoy proceeds iria mathondekete na mũthuri wake during their lifetime. Gĩkundi kĩa Inua Mama Mjane nĩ gatagatĩ ga ikundi iria ciahandĩte cira ũyũ na nĩ iratarĩria mĩnyamarĩko ĩrĩa atumia acio mageragĩra makĩria rĩrĩa makuirwo nĩ athuri marĩ anini na rĩrĩa marageria gũtua matua ma gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Na ukiangalia kweli kwa ukiangalia wale wajane, kwa hiyo miaka nimefanyia wajane kazi from 2017 mpaka leo ni mjane mmoja tu amewahi olewa. Na wengi ukiwauliza sababu wanasema mimi sitaweza kuolewa kwa sababu nitaweza kunyang'anywa mali yangu. Kwa hivyo hii ni njia mwafaka na ni nafasi ya kina mama wajane kuwa huru kuolewa na wakuolewa tena kwa hiari yao, sio lazima. Wabici cia spika na munene wa watho onacio nĩ ciathitangĩtwo itacokie makinya ma gwĩtia gĩikaro kĩa naihenya gĩa gũcenjio kana kũrũngwo kwa watho ũcio tondũ nĩ cianyitire itemi harĩ kũgathĩkwo kwa watho. No mũcirithania Mũrĩithi itua-inĩ rĩake anyitĩrĩire atĩ thitango ĩno ndĩarĩ na mĩthingi mĩiganu ya gũtuĩra wabici icio cierĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Ndĩrakwĩhoya ũnjĩtĩkĩrie twambe tũhũmũke hanini tũgĩcokereria tũkũrora mangĩ. Ũrũrũ wa mĩguĩ yake ũteti ndũhithĩkaga. Kana mwĩna nganja Rigathi wa Gachagua thirikari-inĩ ya Ruto kũrĩ ũndũ wanyu ũngĩhĩtana. Na mĩrũgamo yake rĩmwe ndĩenyenyekaga. Niĩ na nĩnderire William Ruto akĩnjoya nduĩke deputy wake, angĩkorwo nĩtũgũcenjia mũtũrĩre wa andũ aitũ tũmacokerie gĩtĩo kĩao, niĩ nĩngwenda gũtuĩka deputy president waku. No rĩmwe nĩaunaga maathani ma ũrũrũ wake. Atinaitwo nani? Arandĩkithia rũgano rwa mwanya rwa gũtuĩka mũnini wa president thutha wa ikereka rĩmwe tu ta mũmbunge. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ, Francis Gachuri araunanĩra njũng'wa na mũnini wa president Joyfrey Rigathi wa Gachagua. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Rĩu Brico Homes nĩ tũkinyĩte Nyandarua County Nyaurugwa Kũng'ũ kũrĩa tũrakwenderia plot cia mũigana wa 8 an acre na thogora wa 195,000 na deposit nĩ 50,000 only, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Oho no tũrĩ na cia 150,000 na deposit ũkaiga 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Jewel Complex kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her jelly na the best of her cream. Ĩnĩ ũyũ no wĩgwatĩre title deed yaku na thikũ 45. Ĩni Nestrock Developers Limited maragwĩtĩra broti cia 8th acre project-inĩ yao ya Fountain Plains Matu Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ mita 100 kuma barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ Kĩrĩtĩrĩ ũtanakinya Kaewa Shopping Center. Kwĩna motungata ma mũingĩ ta Kikumini Health Center, Kaewa Secondary School na Kaewa Shopping Center. No kũrĩ na maĩ, thitima ciĩ site na oho o broti nĩ njirigĩre wega na cina beacons. Thogora nĩ ciringi 199,000 cash price na ciringi 230,000 ũrĩhe na installments ya mĩeri 6. Thogora ũyũ ũkuruhanĩtie nginya title deed transfer fees na site visits nĩ free o mũthenya tiga Sunday. Nestrock Developers Limited, service you deserve, people you trust. Geisha nĩ thabuni wa famĩlĩ wa gwĩthamba na wĩna rose na ũkĩ. Tũindo tũrutĩtwo ihũa-inĩ rĩa rose tũteithagĩrĩria ngothi kwĩyũmba werũ nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ njororo. Geisha long lasting family soap. Ai soso kaenda kutokurwaka musi. Tungekatana nĩguo itere mĩkinyo. Soso ndũgatwame boko. Hallelujah. Soso takuretera thogora kuma Joy Millers Limited. Wangano, Kabagara, na rĩu kwĩna nginyagia Joy Max Mwevoko. Ati Joy Max Mwevoko. Eni, ũyũ nginyagia bei yake ndĩ mwararie mũbuko. Hallelujah, twarĩrie riko. Ĩni ũguo tondũ Joy Millers Limited mamwĩcirĩtie na mĩena yothe, mũtu wa ngano Raha Premium ĩrĩa yũĩkaine ta Kabagara na rĩu Joy Max Mwevoko. Vau. Ũyũ nĩ ta wa kĩthĩi. Ũyũ nũkũrũgama nda. Bei ya thĩ, mũtu wa hinya. Wakegua atia? Joy Millers Limited. Quality is our middle name. Wema Gardens na Rumoro nĩ mũgũnda mwega mwa Optiven ũrĩa ũrĩ only 400 meters kuma rami-inĩ. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 na gũkũ no wake mũciĩ kĩrorerwa, cottages ona kana holiday homes. Neighbors nĩ makĩte na maĩ, thitima o ũndũ ũmwe na reri irio haha ritho-inĩ ũrũ. Ng'ũndũ ĩno ya One Star Project nĩwe yetereire. Thogora nĩ 399,000 na no ũrĩhe na thikũ 7 na ningĩ no ũrĩhe 450,000 gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Wĩgũrĩre buroti yaku ũmũthĩ. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Nĩ ngatho tũgacokererio rĩngĩ. Kuma rĩrĩa macindano ma nyĩmbo cia mathukuru ma thekondarĩ manjĩrĩirie nĩ rĩa mbere gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩrainũkia gĩkombe kĩa ũhotani. Ũhotani ũyũ ũrehetwo nĩ imwana cia thukuru wa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu iria ciraringithagia rwĩmbo rwa rũrĩrĩ rwa Ũkabi na hĩndĩ ĩrĩa ciarũinaga ona mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua andarekire mũcamo wa mũrũri ũyũ ũrĩre thĩ. Charles Gĩkunga wa Kariuki na ũhoro ũcio makĩria. Rwĩmbo rũrũ nĩruo rũhotanĩte na gũtũma gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩtambũrwo na makĩria cukuru wa imwana wa Rari ũrĩa ũrainũkirie ũhotani ikereka-inĩ rĩa 94 rĩa macindano maya. Arutwo aya mamũkĩrĩtwo cukuru-inĩ wao na gĩkeno o mũndũ agĩkũngũĩra ũhotani ũyũ, aingĩ makiuga cukuru wao nĩ ũtambũrĩkĩte nĩ kũrehe na kũinũkia ũhotani ũyũ rĩrĩ arĩ rita rĩa mbere. Ngurubu ciothe timu ciekĩrwo hamwe ciarĩ 11 iria ciainaga rwĩmbo rũrũ na ciothe ciarĩkia kũina arĩa maroraga makiuga Larry Boys nĩo matongoria na magĩtũhe max 92. Rĩu nĩ tũraigua tũkenete nĩ ũhoro ũcio na thukuru ya Rari, Rari sub county, Kiambu na Central ng'ima nĩ tũraigua tũkenete nĩ ũndũ wa kũnyita gĩkombe kĩu thĩinĩ wa National Music Festivals na tũreciria nĩ gĩgũtũteithia maũndũ macio nĩ megũtũteithia kũ improve ona maũndũ ma academics tondũ nĩ tuonania no tũhote gũcindana na any other person in this country. Rwĩmbo rwa kĩmathai nĩruo rwatongoririe gĩkĩro-inĩ kĩa nyĩmbo cia tene na makĩgĩa na mweke wa kũrũina mbere ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua na cama wa mũrũri ũyũ ũkĩmũruta gĩtĩ-inĩ gĩake akĩingĩra kĩharo-inĩ na akĩringithia make merĩ na kuna. Rwĩmbo rũrũ rũinagwo nĩ mĩrani ya Ũkabi hĩndĩ ya gĩkeno na rĩrĩa kũrĩ na ũruru wa nyeki na mahiũ mao rĩrĩa maikĩtie matatha nĩ hũni. Wimbo huwa inamaanisha as in for the cow I love most. It is normally sung by the young Maasai Morans during their happy occasions to sing for their cows at the time for initiations for boys. Nĩ iteithagĩrĩria kũhingũka nginya hakiri makĩria na nĩgetha makahota nginya gũ kana gũthondeka mĩkĩre yao ya maũndũ. Aya nĩo ahotani na rũrũ nĩruo rwĩmbo rũrĩa rĩu ngũthi thĩinĩ wa macindano ma nyĩmbo gũkũ bũrũri-inĩ na rwĩmbo rũrũ na ũhotani ũyũ rĩu woigĩte thukuru ũyũ wa imwana wa Rari gacũmbĩrĩ-inĩ ka mabu ya bũrũri handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Kĩmende Rari kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Golden Dreamland and Properties Limited nĩ kũrũmbũĩtie we ũtũire wendete kũigithia mwena wa Malindi ũkaga kamweke nĩ thĩinĩ wa project yao ya Malindi Precious Gardens. Nĩ project ĩrĩ ndagĩka 45 tu kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwĩna mathukuru ta Marereni Primary and Secondary na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Ici nĩ buroti cia 50 by 100 iria irakũhe kamweke ga kũrĩma, gwaka holiday homes ona kana nyũmba cia gũkomborithia. Thogora nĩ ciringi 120,000 hamwe na marĩhi ma title deeds harĩa ũrambuku na ciringi 35,000 Hau hau ũkegwatĩra mweke wa gũthiĩ na gũcoka na ndege. Ũhoro makĩria tũhũrĩre 0718004455 kana ũcere wabici Ruiru Town BD House gorofa ya gatatũ. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Welcome to Shabiki Land. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabiki Land, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma mwarĩkũ? Dagma Lands tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road, bei nĩ 380,000, makutano bei 295,000, deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000, deposit 30,000. Electric fence maina thitima zipo, title deed ni hapo hapo. Thimũ 0740 888 111. Dagma Lands, we promise we deliver. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Ici ciothe nĩ title deed cia Joska, cia Matu na cia Juja, namo mathogora mothe gũkũ gwa Top Care nĩ gũtinangia. Top Care tũrakũrehera mũgũnda wa Joska ndagĩka 10 kuma Kangundo Road, tũrakwenderia 595,000 only, na kuo Juja tũrendia 695, Matu twenjete bohol tũrakwenderia 245,000, ũkabook na 50,000 na wagũra broti gũkũ ũkaheo mĩtĩ ya matunda. Tũcerere obici-inĩ citũ Ruiru na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩ twacokereria oro wega na nguona ta haha tarĩ ho tũkwamba gũkorwo tũgĩtirĩra mũtambũrũko witũ wa thaa ĩmwe, no ndĩrenda tũrĩkanĩre kaũndũ kamwe mũtambũrũko-inĩ witũ wa thaa ithatũ. Ndũkagerie kwehera mĩtambo-inĩ nĩ tondũ mũnini wa President Rigathi Gachagua, mũtumia wake Dorcas Wanjikũ na ariũ ao erĩ nĩ makoretwo metĩkĩrĩte kũhingũrĩra Wawerũ wa Nyambura mĩrango ya mĩtũrĩre hamwe na mĩciĩ yao gũkũ Nairobi na gĩcagi-inĩ mwena wa Irũrĩ kũrĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na Wawerũ nĩ atũharĩrĩirie riboti ya mwanya mũno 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 makĩria ĩrĩa tũranania ta thabarĩ ya gacũmbĩrĩ, ũguo ndingĩenda ũhĩtũkwo nĩ riboti ĩno, koguo wĩikare wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV mũtambũrũko-inĩ witũ wa thaa ithatũ. Reke tũtirĩhere hau mũtaũrĩte na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui, njĩtagwo Ken Wakora. Ũnyite ngiri wambe ũigue kana nĩ ma kana nĩ maheni. Nĩ njega? Wĩna ngiri cho? Ithatũ. Mwena ũyũ ũngĩ hena mbahaca. Mwena ũyũ ũngĩ hena fridge kana ona kariko ndingĩgĩthũra. Na kariko TV. Andũ a mbahaca hoye. Andũ a mane. Wekelea, wekelea. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo nayo